Thutha wa mbũkĩrĩra kwerekerio kũrĩ thirikari birigiceni-inĩ ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere mũtitũ-inĩ wa Shakahola, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ eyumĩrĩtie gũtetera thirikari akiuga ndĩrĩ na muoroto wa kuma nyũmba cia ihoero wĩyathi wacio, ĩndĩ ĩrĩ ona ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũnatebebio nĩ tũrĩa nĩme arĩa mehumbĩte rũa rwa ng'ondu na kwĩhithania ndini-inĩ. Awamu ya pili ya ufukuaji wa maiti katika ule msitu. The experts are telling us we have more graves in that forest. Akĩaria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Benedict Kontelego mwena wa Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru, Kindiki nĩ okĩrĩire ateti arĩa maraingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ĩno, akiuga gĩcigo kĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩ rungu rwa ũthuthuria wa maabitha a borithi na ũguo harĩ bata wao kũheo kanya ga kũruta wĩra hatarĩ mĩhĩnga. We are going to go after those criminals, each one of them, and we will make sure that we visit on them the most painful punishment ever found in our law books. Kindiki augĩte arĩa makũnyitwo na mahĩtia nĩ magũtacũkĩrio makinya marũrũ ma watho. Na wale viongozi wengine wanaenda kufanya siasa hapo, that is a security operation zone. Keep off unless you have something you want to go do there. Minista ũyũ arauga gũtirĩ ũndũ thirikari ĩrahithĩra nyũmba cia mohoro, ĩndĩ ndĩngĩtĩkĩria cioe mbica iria itarĩ mũthingi-inĩ wa wĩyathi, mawatho na mĩtaratara ya ũmemerekia. Ile kazi iko pale ni kazi ambaye ni ya kisheria, na kuna picha zingine hatuwezi kuruhusu zipigwe kwa sababu ya kanuni za kisheria. Mũndũ ũmwe nĩ ahonoketio ũmũthĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gwethana na arĩa mahatĩrĩirio nĩ wĩtĩkio ũtarĩ mĩri. Makosa ambayo serikali itaendelea kurekebisha ni makanisa machache ama viongozi wachache wanaotumia dini, wanaotumia maandiko matakatifu kudhulumu, kuangamiza na kuathiri wananchi. Mũthenya wa kerĩ nĩrĩo thirikari ĩgacokereria ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.